Hindi we diwali ha mutambo ini loge turathima muno kuma hindi andu makenjoria ni kim do keno keno kerege Pastor Kim Kim is a blessing to us na agima kiuga ni magia na kuhigukirwo guthomaga mandiko agima kiuga matire maigwa to gweta mundu gwetwo Paul Mufia e ka hare ka west na karibu sana muthenya wa umuthi ni njue ngenye kuharirie na maguta make meigururia ku nigetha utwaririe ni tuteithie guthathaura kigo Na nikio juu kitanega that tumenye kiwo kia gai, todo it is only the word of God kigirehe inheritance kana igai lelea wereiro. Thank you. No kiwo kia gai kigirehe igai. Igai. Lelea tuereiro. Lelea tuereiro. Utri kedu kege. Mfafanyo na wako lelea igai, lelea mugo oda, na wako uvikuoho. Na ole meta marigo matemo negeza odhiko na actually ginya odhiko odhika wafuti dhada todo gato nungerele no it is only kigoki ya gai yiturehagira kirea igai lila tuere ilo na nikio faulu au gagatere ile deino ifu kulea atomoto edi mwenye wadha tatu atere unidamu negera na kule igai na kule kigoki ya kekia grace kire keno hoti wako mnegera igai Rivia liha mwiri ilo hamwe na dole ya dheru. So, utiri kidu kigi. Kigi tunegira igai ilito. Na nidoka umudhenye wa mwuthi, na nigeza tuwa dadure mwari. Na noke follow gati, ati demuhoya gati, adheri ya maitho magroshi ya nyu. Nigeza mwumenye ni kiri gilo kiriko amuiteile. Na mwumenye utoga wali ili. Ulea wili ni wa Kristo Jesu. Amen. Awa katiri ili. You know, sometimes, nwe kakuti kanda. Sometimes, nwe kakuhonoka. No Jesu hekiwo awire na andu matire ma understand na kire gitumite wone andu aingeni ahonoki no maikaraga ta andu ahonoki different ya ono gukorwo matingigweta maritwa manya mucia githaka tondu moy mau ni mehia kana ni mahitia matingigweta nya mucia cia mucie tondu mai ni mehia na ni mahitia no hatri utiganu wa mundu utari muhonoku na muhonoki hatri most of the Christian hatri different difference ya ono gukorwo we ni athiaga kanitha Sunday na kaduta na ni ahoyaga na kaduta muhothi na ingiona kuhoya ti issue tondu ono ngiuria mundu uria kuhoyeta rucine ndaririkanaga na dari sifaga akaheana agathina nitanga yokire kumutaha kana kumukoni so gukaga different ya mundu muhonoki no tare muhonoki na thina ti kindu kingi kuhonoka ni kwega no Jesu augire tiriri ati isaia ugeta tiri ni makaigua no matigata uko nigetha matikahonoke kuhonoka ni kwega no ku understand ni kwa fata makiria tondu no honoke na no utwaro cukuru na utuike ndagitari na utuike mwarimu na utuike anybody in then wa career area ungikorwo nayo no wage ku understand kwina andu angita matiangi no matienda matie kuranite matie uyi kwina andu angita Uhuru Kenyatta president magitongoria bururi ona better no matie uyi kwina tagathia angita beti kwina hujia angita mwatha but they don't know themselves and they can do better than what we are doing no nikitondo wako wako imenya ri magakoromet na nikio doka nigetha tumenye ithwe turia nikitwagirwo ni gwetha na Kristo okita gwika atia uwotire wati munene ta gukorwo honokete na do we no tariri no to korwo wi mutumia no do we muhiku ukorwo wi muiretu no do we you don't know no faure he ndogire ati ni toi ti ati ni gwiciria tureciria ni toi maundu mothe marutithanagia wira kwa wega ni toi ni toi ti witikia turetikia haha ni toi ta riu nii ni njui ana in fact au de mahoyaga ni ona njugaga tiriri ona ngiaga intercessor I don't care Jesu dali I don't care tondu bibiri uga otoria awa andekirie nii niguo ndamurekia otoria awa andekirie koguo ri Jesu we niwarutaga arutwo kuhoya tuwe wa matiaruga magama muhoere Paulo ni araga andu hoera nigetha heo utterance no look to Jesus because the bible drajira looking unto Paul irajira looking unto Jesus jothiririe Jesu ariwe mwajiriria na kirikirira kiawitikio wakwa the author and the finisher of my faith looking unto him so I couldn't that we can what that say he ore jagero ni korora e kiriatia ari gire cia matia age liguru ria mayatia nikiki watari nakio you know this guy was not having a sense
of climate of etagotea nyamwe no giki higa edishoke etagotea he died in a sense of gravity. You know, sense of gravity the daddy na chodo komuthi nigetha tumenyete riri we mwenyewe okari augiri atia tondu kwi maundu maingi muno andu mahunjeirio kwi maundu maingi muno andu merito kwi na maundu maingi muno andu mekiritio ngoroini ciao no maindu maingi muno makamatukania no no kigo kimwetu kiumite kanu ini ka ngai kihoro kiha mundu mwoyo na I think I was in the spirit. Can you imagine Shama? Do you can have Biblia when you exactly. That's very true. Haya. No abai mushari udamaki wa gai. Na udiguwa ke. Na maudumashio mange mode niare muheyaga. Nige kuyo kira kiega. Nikiega kiu? Kiu nikiega. Ah, yesawa. Wahumatitete. Yesete. Oyo ni Jesu. Tifa ororaria. Ni Jesu mwenyewe. Na veni wa Christian society arya matongoragia na arya mumite Christian society thutha ni mari era Jesu gire tiriri you era because you don't know the scriptures muhitagia tondu mutwi maandiko agicoka tuga tiriri mumathagia maandiko ini nigetha muone kana ni mukuoya ni mukuona muoyo no mutio ni uhoro wako ukoragwo wandikitwo hau so nigetha mundu ndakaere ni kuera ni gwika atia ni ugakorwo uingirite computer ini urenda kuingira website ya tanu ya Jata TV wa kirikyo kahitia na bemwe igakwira era andu ingi mahoya na magathikirima makanina thiku forte me fasting makirikia nigetha mahoya mau maiguo ri makandikwo era tondu wa kindu kimwe mathire gwika uria ngai ataugite andu mathiaga kesha makera na Betty Wadiko, Daddy Kesha, Wekatia, Kumada Gai, which is Ella. When Wenyewe, Gai de Dagatumade. When Wenyewe, Jesu Wenyewe Oka, then one mother is other to Murray Wada Tedri. I will abide Mumade. Unite, Kiduketa will let Dalin. Abide Mumade, O the Makiwa Gai Bere. Dawid abide Mumade Gai. Dawid abide Mumade, and another man away Gai de Nuamudo. Dawid Mazai. Awi abai mumathe uthamaki wa ngai mbere na uthiku waguo na maundu maya mangi mothe ri besha na ngari na manyumba ri ni mukuongero tondu ithe wanyu iguru ri nio ni mumabatie ndio ucio ti undu arabatara kwirwo nio ni tubatie no akugete nigetha maundu maya moke kuri nyu ri abai mumathe uthamaki kiuria ni kimwe what is a kingdom uthamaki tondu ni dero jethe uthamaki ri niki danajira demwethe danajira demo jethe ngai ajira jethe uthamaki ni ngithi kuhoya ndithia kuhoya jethe Jesu niki tondu we mwenyewe niwe weguririe kuri ni ithe witu we iguru uthamaki waku oke Jesu oka akiruta ruto kuhoya ri ameri na mukihoya hoyagai o ithe witu we iguru no ngithoma matha ithatha tumureni wa kenda that was not the prayer to be prayed it is the pattern of the prayer ni pattern ni mutugo pattern ni rere ni kikigina gikuyu pattern ni murumirira wondu no tigwo akuga ni wagutura akiuga ithe witu iguru ni kigetumire guguo tondu thini wa the other aturaga gutiri mundu wetite ngai baba he was the first person with that guy Fafa. Na ni tondu okite kuintroduce reto wale uri andu maturameta ngai Jehovah Rafa Jehovah Nisi El Shaddai El Shaddekenu Adonai all this otandatanwa otakuwa dada ayurio na roho uiwe wete oh Jehovah Jire Jehovah Rafa marito macio mothe matuta gabira umuthi marito macio mothe matuta gabira umuthi the kasi dorani I dikani guo hoyaga but this is Ella.
Marito Messio Mother, Jehovah Nisri, Maturore to Aremo, Akimagira in the name of Jesus. Nakiji Sokari, I will seek in the first the kingdom of God. Now, do how to read the Hamislite, Hatumitia do more, Tonomatriamania, Magadi Kandaka, Dadi, whether Gai, Gai de Dago, Motuan, whether any job, Najobu Dadia, Monday, Tonio Gai de Gura, Nio Kokaga, Rita Rito, Maticumoga Fowler, Timoteo, at the great is the mystery of godliness. At the great is the mystery of godliness. God was revealed in the flesh, seen by angels. Seen by no yare kama ni ngai ya bere goku matemone tregi seen by angels akihujio kwe dorere agishoka agishokyo ririne. So that means dokile kugaja da itondo ni aguririe kwe mundu faulo gile then what of if kuremas ari amatamwe thire ni aguririe kuriwe na ari amatamurongoririe akiyonithania nacio ni nie. Jobu akiamwathi agwatathi na bena agishoka na thura diamonie no yakuga madha yuthamaki. So what is the kingdom? What is this kingdom? Kiuniko wagiru ni koyoria. Uthamaki uniki. Urero umathi uthamaki ucio. No thigu aguo. Kugu uthamaki uni uru thigu. Andu ingi mari taruza isi kanitha ini. Are mathire kanitha. Maruga ui gaiyo ni othio waku. Tiga. Those are prayers. Mausio ni mahoya mashia nashia kiroho. Metago na kigiri kine pius. Andu mataramenya ni atia. Andu matahuthiri tikita maundu ini mauthingu. Ni wauga wega muno. Thiini wa Mathayo 6:33. Ungiamba bata rũgongo ri. Nauga mutigetange ni undu wa mbura mbura mbura. Maundu maya ni ma aria matetikitie. Imagine. Maundu macio ri ni mandu aria matoi Ngai. Ni mandu aria maundu macio andu matigaga ti. Tariu ati hagai hegari. Ni tariu ni ma oitange hoya tondu it is like ridiculous. Ni ridiculous. Ni kuconora. Ni tariu digira Ngai hegari. How? I have it in my spirit. Digiraga ihedege. I have it in my spirit. And you to come manifested in the faith. Nagiru ndo kutuka manifested. Liuli, beti. Uthamaki wa Ngai niki. What is the kingdom? Todo uthamaki Jesu oka Biblia ugate na kaje Jesu akajiria kwa uja deni wa Mark emwe. I think mwana ni 24. Kanaruka emwe mwana ni 24. Na kaje Jesu akaje kwa uja akiuga tereri mwelire ai niki. Todo uthamaki wa Ngai ni ukuhereirie. Akiruta kwa yakiuga tereri ati na muhoyage uthamaki waku ni uke. So what is this kingdom? Adu matiri mamenya. Meshiria uthamaki wa Ngai ri ni nyumba cieketo ta state house. Na nikio igwa nginya mundu akua nikio igwa nginya mundu akua mathi mathiko maugaga ni Ngai waheanire na ni Ngai wacokera reto ari yake tondu matio makauga nyumba yake ni rarikire. Let me tell you the truth. Igoro utire nyumba irako igoro makoro me maheni ta maria mangi and it, I can prove in the Bible utire igoro ri akagwa ti nyumba. Heaven is not a geographical place. Ati Ngai athire kukorwo kou ati naraika kwirwo ati twarai hurubaro icio ithano cia muthanga mwakire mbeti nyumba ati yari ati uri wahuruka gukua ona ti Ngai uragaga mundu kuwai hurubaro ya diamond ati ya gorodi ati mumwakire nyumba. It is not happening that way. I do have to understand matandi ma understand who is Christ. Who, hey, my friend, what is a kingdom? Then we could have Roma. It could be 9 years, more than 17. Foul, I can't hear you. Nani go with Omer. I can't get rid of the Romans. It could be 9 years, more than 17. What is a kingdom? Todo Odoyori, Maldomari, Nemania Matahujaka, Dagakemwe. Negokoro of the Makiwa Gai, Tikoria Nakunua. Negokoro. Uthamaki wa Ngai tiweka atia tikuria na kunywa no ni uthingu horera ni gukorwo uthamaki wa Ngai tikuria na kunywa githumbu kihuthirite but ni kuga tiriri undu ucio ndaria na hau ri ni ndaweheria riu reke ndimuonie kiu ndirauga uthamaki wa Ngai niki akauga tiriri no ni uthingu thie na mbere Thayo. Nagikeno. Kiria kiheanaguo ni roho mutheru. Kogu uthamaki wa Ngai niki ni uthingu na thayo na gikeno. Kiria kiheanaguo ni roho mutheru. Kogu uthamaki wa Ngai titora. Ni uthingu uthayo na gikeno. Na Biblia ikauga and ucio niguo uthamaki wa Ngai. Gutiri kindu kingi Jesu kiuga na muhoyage uthamaki waku ni uke augaga thayo uthingu
na gekeno kiria kihenagwo ni roho ati kiria kihenagwo ni mbia andu ri mahoyaga ungide kumenya mahoya maku ni machokio tikoigwa marurume tikoigwa ngwa hindi ya ngwa yari ya Elijah hindi ya marurume yari acio na hindi ya karuhuka cekeke yari acio ni kuigwa thayo tondu Paul ugire judge ye with the peace of your heart ungihukuru ukihoya na wina cancer uigwe peace uigwe ndigukua thayo ucio wakwira gutire murimu ta ucio thiini waku haleluya tondu thamaki wa ngai ni thayo na gikeno no thingu uiheanagwo ni roho mutheru ndiriheanagwo ni mamu wanyu ndiriheanagwo ni ndini yanyu ndiriheanagwo ni kuruthiaga kanitha ni iheanagwo ni roho mutheru oh my god ni iheanagwo ni roho wa ngai ni yani ici ndurogotaga fara itiguragwo ndunyu itiguragwo thoko ici ni kuheo heagwo ni roho mutheru ono kuru ni uhinyiririo ugakuru muturi waku ina predicament yani nduramenya mbere na nduramenya na thutha ukaigua thayo ukaigua rocio rwakwa ni rwega kuri umuthi that is peace it is telling you you are in the kingdom now the maki wa ngai ni wa forever na ikegwiri undu umwe andu matiri mamenya the gospel of the kingdom jesu ugire atiriri na mugithie ri thiai mukihunjagia uhoro uyu mwega wa thamaki ndaugire thii mukihunjagia uhoro wa ngai augite atiriri thiini wa Mathayo 28 and this gospel riu no andu no maandacari naguo uhoro uyu uria mwega wa thamaki wa ngai ni ukahunjio mbere naguo mwico ukinye ndaugite uhoro wa ngai ndaugite uhoro wakwa jesu ni angeugira uhoro wakwa mukuhunjia rutumwo ona ona tigo guo we uria Petro utatigaga ruhiu uhoro wakwa jesu ndaugire uhoro wakwa augire uhoro uyu wa uthamaki uguo uhoro wa uthamaki ni uhoro wa uthingu thayo na gikeno thiini wa ungikorwo kuri uhunjagirio uhoro uria uhunjagirio ndukurehagira thayo ndukurehagira gikeno ukaigua you are liberated ni kwehunjia mahunjia magagukondemu ukaigua wi muhia always wi mwaganu always muturire waku kuma januari nginya december uturaga wiriraga ngai ni nderira mehia makuona makwehia makuhuhia magukinya thigiriri maguka ati guturo breakaga mathaa those are you know I wish you can not drive by that guy kuruwa igua atiriri angikorwo horo ndirakuhunjiria ndurakurehera thayo it is not from the father tathikiriria uri utumitwo ni ngai aragia ciugo cia ngai na ngai amuheaga roho hatari githimi thank you ha undu magerire fiu muthenya wa umuthi ndakwira ni njo ni urata ukuo makiri ni kiugo kia ngai ona ni nguga